Tukora turi guku na turi ogi gutari thitima ri owe kaigua mundu akiuga atiriri ona kundu guku Stephen Mwangi emea ri ndi mugi he is affirming his authority na gukuonia atiriri ni muikarangu handu hau ndirio mugi ndiranyithania uria kureka atia uria kurathi riu moito turi ogi pio na twanyithanagia wega hindi ria gutari thitima icagi-ini ona ku yes when rural was very dark actually have my cousins na ndikumagweta tondu ne ninge amwe ni magithire nginya ku gwa power moka huko ndio vugo tucerera ri ni maigagio muno ni street light isi ni kuri street light ya white light na orange light riu mau aici ya white ni maembe methi singe ni maembe meru ya heru rugongo wano adina kiuga ni Samuel wa baba ngoni riu thitima amwe itu cia tukora turi ogi na we appreciate that we don't take for granted hey prayer iho ekoragwo nita script it's not formality we don't take for granted Izwe ni tui matikwende kwa reduma matuko maduma yes riru ya macia ro thutha oyo makora thitima they don't appreciate ati wa bia stui ni kwagio theni ona kwindi nginya mutare matumaini ati no mugie thitima tiga matumaini even an order of imagination yes twikundu nginya ono tangionire raini ya thitima hakuhi ni hweania actually amwe ri tuona nyumba irakwo igikirwo 5 cia a provision ya wiring turi agimo tuigana yes tondu gicagi nyumba yake gutiri just the structure ona thitima cioka waya ciageririo kuria ruthingo iguru yes na igikirwo trunking ya piping yes oko ni amabati githina rwembea ikagwa haria na rubao switch-ini hi it was very glorious kuona switch rubao-ini rwa nyumba yanyu ya matiramu na yekira ha murango no thiko ici moro ni macenjirie ukora mundu agika wiring ni the good electricians to makere kuo ni makwiraga tugwikira switch ino haha negia return aria such that oko uma sitting room ri ndukuhoreria uguthi kuhoreria riu haria kiuma sitting room ukiingira na bedroom na hau ukuhoreria ri hegi ugwakia ugukinyia bedroom tene switch yako hau murango-ini switch ciekagirirwo waingira murango-ini yes wahorio githie toro mugacingima na inyuo you start fumbling in the dark kio igua ukirwo wa muico ahoria thitima yes ndo ariri matingi menya tondu kwaroragwo riu the vulnerable ones mambe marie no theri wewe aina na nduma ri yes oigua ukamenya yo ni bara no raigire sturu hau ukamenya ni muringe kara gaka kanini yes kona sturu iyo technology ya tukora tuigana ithu tore generation ire yage ga pio tuketaniro figo akorati tata gwe jeni fari mena TV na yongagiro volume ni mundu aikarete thi na remote atira remote teno gwete liko ihinya kwigweta volume tuigwe taarifa yes ona mwasokaro wako mkaga TV yako na thimu ona remote ringi you would not even understand ona ni muga mutikugera hau mbere akimi operate mutika hekanena kweja remote te andikitwo Sony ati nginya ni arahorio okay gati makeria na mundu kiwe eke arahoria na ndio menyite acenjia channels yes aga flip kana akaruta gwa TV agekira kwa mukwa kwa mukwa kwa mukwa wa video kama kwa to AV yes gire tuoro ni are AV yasa gire tuoro na ndere remote
That thing was manual. Actually, there anything on the input. Gutire kindu yari. Ona ndigwĩcia he kĩndũ ĩngĩarutire kana ĩingĩrie. Great Wall was just Great Wall. Ndiarĩ nginya jack. Ndiarĩ jack. I don't. Ndirona. Ndianaririkana ona ĩmwe ndanona ĩtapĩtwo audio out. The audio out. You are using very heavy terminology for a very basic. Yes, redundant technology. Ndiarĩ jack. I don't. Reke ngui yari o ha gwikira area koguo na mukigorie video ni mucenjie TV. Yes. Na nikio yathire into oblivion. Yes. Riu twathamira riu TV cia digital. Andu manjiriria gukigura to decoder na what have you. Riu uguo niguo kireti ure yathire into oblivion. Yes. Na tucoka tukiigua twakuranga ati ekago ni CBC ya class 2 Japan na China. Ari toire twature ari project yao twahĩtũkithagio nĩ TV ĩyo twatura na inyuĩ agagia nginya andũ arĩa mamũtaraga. Mwiroke mumihumbire na gitambaya kia mauthi. Yes. Na thoguo ka mihuti aigua igua ka nĩ hiũ. No twahumbagira TV niki. It was valuable. It's valuable. It is valuable. Ono mũthĩ ũkũra andũ mahumbĩra TV. Especially rĩu arika rĩa aciari aitũ rĩ no mahumbĩraga. Tarĩu kwa mũthuri ũyũ wa kũrĩa gwitũ rũgongo wĩtagwo Mũgatũndũ rĩ ndathiĩ gĩkora mahumbĩrĩte TV na kwanja nĩ TV ya flat screen. Ni mawĩgetha gĩtambaya kĩnene makĩtahumbũria hau tuone mohoro. Ndakumia nĩ twahumbĩra nginya rendi. Ona rendi nĩ ciahumbĩragwo. Yes. Nĩ mwateng'eragia mũgeni mũkamũkinyia buroti akuĩte gĩtambaya na kĩbungo kĩa mondo wa na thutha. Tondũ kũrĩirwo gĩtambaya kĩa rendi yanyu akarĩrwo sturu-inĩ aikarĩra rĩu kĩbungo gĩkĩ kĩa mũhuko wa na thutha rĩ gĩakua kĩoya ũkigua mũthoni gwĩtambaya gĩa cia sturu ĩno nĩ ũgũikarĩte ho nĩ baba wa mangĩ ta mwenyerie mwamenyeria ũkamba gũtheka. Tondũ akuĩte interior furnishings. Na gĩtambaya kĩa mauthi kĩho gĩatumagwo mathiko aya. Na airĩtu a thikũ ici ndirona ũngĩtuma na mĩkuha ĩyo na koroci. Nĩguo gĩtambaya gĩa koroci na kĩa mĩkuha. Kĩa mĩkuha nĩ gĩakoragwo gĩ gĩtungu. No gĩa koroci is very fine. Very fine. Yes. Na uthi wa Bob Miro. Na Robin. Yes. Nĩ maũndũ maingĩ matwĩragia. Mũno. Kĩrimũti ati mũndũ aracenjia TV ikaire thĩ. Tũrimũti twanjirie gũka rĩrĩ andũ manjia kũgĩa raini cia kũgũra redio ya ngari. Yarĩ karimũti very hopeless. Gataikaraga na nĩ haya nacio rĩu ngari ciatiga gũka cia rĩrĩ ciĩna redio ya gwa cassette. Yes. Cianjia gũka redio ĩna face. To redio ata nĩ yakona gwa cassette na mbato nĩ cia AM na medium wave. Bas. Na iguagwo kwa ndereba. Yes. Kwanja ndereba nĩ inamagirio nĩ ndereba ndatinda akĩrora mahiga. Nĩ athikĩrĩria mũkwa mũthenya mũgima. Yes, akĩrĩ na betiri. Yes. Teiwa athikĩrĩria katito. Kana timona. Na mũkwa wa wĩ sumu. Thaa inyanya na 47.